Mweri mugwanja wa mugwanja mwaka-ini wa 1991 ni muthenya utakariganira hari a Kenya kuona niguo njamba cia bururi cierutĩire kũrũĩrĩra Kenya gukorwo na wiyathi wa ciama nyingi. Matongoretio ni Kenneth Matiba, Charles Rubia, Martin Shikuku, Raila Odinga, James Orengo, Njeru Kathangu, Richard Onyon Kanagi, marina kirathimo kia maithe ma kiũteti ta Jaramogi Oginga Odinga, Masinde Mulilo, Philip Gashoka, Ahmed Salim, George Nthenge Nagi, gucenjia gicunjĩ gia section A gatiba-inĩ na gwĩtĩkĩria kũgĩe na ciama nyingĩ cia kiũteti. George Gashogo wa Amwe metanaga wa tata na Kenneth Matiba agĩtarĩria ũrĩa mabangire mũcemanio wa mweri mugwanja na thiri mbere ya gũikio ngono na kũhingĩrwo. Na magicokanĩria andũ kaunti yothe macokanagĩria andũ na thiri atĩ mũthenya ũrĩa magatumũra ũhoro kuga Kenya nĩ kwenda multi-party andũ othe mokire nginya matũra-inĩ. Gashogo agĩtarĩria menyamarĩko ĩrĩa ahĩtũkĩire ahingĩrĩtwo njera ya Kĩng'ong'onyirĩ. Nĩ twaherithirio ithuĩ twanyitwo kuo mũno na nĩ twarangererwo mũno na tũgĩthiĩ kahinda kĩoro twakoragwo tũrangĩrĩtwo na mĩcinga. No twambie kũherithio kũrutithio wĩra nĩ twacoka tũgacokanĩrĩria na andũ acio mĩgwate wengĩ ya 600 nĩ tweragwo tũikare thĩ tũturie maru nĩgetha na tũrute nguo ciothe tũtigwo njaga tukerwo kaba. Ruo runene nĩ maria mũrũ wa tata we Kenneth Matiba ahĩtũkĩirio marĩ na Charles Rubia na Raila Odinga, ũndũ ũrĩa ugĩte hau niho wonje wa Matiba waumire. Hau niho Matiba arutire thĩna wake na Charles Rubia tondũ matwarutĩini nĩ maherithirio onako nĩ maheagwo tũirio kũu nĩ maheirwo poison. Matiba nĩ aheirwo poison na hau niho arutire thĩna wake wa mwĩrĩ. Ona Charles Rubia ũngĩ nake ũtakariganĩrwo nĩ mũthenya ũyũ nĩ Hezekia Gashu ũrĩa werutĩire kũheana ngari yake mũthemba wa pick-up nĩguo gũkuua ateti arĩa matongoragia mũrũrũngano wa kũrũĩrĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ cia kĩũteti. Thutha wa kũrio nũ ũgũtũhe ngari tondũ no nginya tũthika mũkũnji mũthenya wa Sabasaba rĩ tukaruta ngari kũ othe morio na marĩ atongu rĩ na marĩ na ngari nyingĩ rĩ makiuga no niĩ mũndũ ũrĩa akauga niĩ ndingĩhota mũndũ nĩ akũnjũraga mũndũ ũrĩa akauga mũndũ nĩ akũnjũraga. Finally niĩ ndoigire nĩ ngũruta ngari ũrĩa gũgathiĩ ndiarĩ ngari ĩngĩ except that one. Kũrĩ Gacũgũ kĩririkano kĩa mũthenya ũyũ akoragwo arĩ ruo rũingĩ rũrĩa agereire moko-inĩ ma borithi thutha wa gũikio ngono, no aririkana wĩyathi na matunda marĩa bũrũri wĩtĩagĩra ta ma wathani wa ciama nyingĩ cia kĩũteti-rĩ agacokwo nĩ thayũ kuona kĩgirĩko kĩu gĩtiorĩire thĩ. Nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa ngũmuona kwanja ngũmuona harĩa TV-inĩ akĩaria. Angĩkorwo ndaririkanaga ũrĩa twekire nake kana ndaririkanaga he mũthuri kana mũndũ ũrĩa warutĩte ngari yake atĩ ona kuuga atĩ ndakaheo mbia ona kwĩrwo mũthuri ũcio nĩ oke tũnyue gĩkombe kana mũthuri ũcio nĩ aheo kamendo tondũ nĩ me thirikari-inĩ. George Gashogo wa Amwe ndangĩrathiĩ ũguo arathiĩ na magũrũ ona rĩngĩ akorwo hihi nĩ angĩoragirwo kuona arĩa marũagĩrĩra nao wĩyathi wa ciama nyingĩ nĩ makuire na arĩa angĩ makĩonja, na ũmũthĩ Kenya nĩ ĩretĩĩra gũkorwo ho gwa ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa mbara ya mweri mugwanja wa mugwanja mwaka wa 1991. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Ambui Mwangi wa Wokabi.